Nĩ namba nene ya agendi ĩrĩa ĩkinyĩtie mwena wa GICUAINI ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ ya Christmas, ũndũ ũrĩa warahũrĩte mwĩhoko wa rũhonge rwa ũgendi mwena ũyũ. Mĩkawa gũkũ kaunti-inĩ ya Mombasa ĩkamatha ũkomatha, rĩu namba nene ya mĩkawa ĩkĩrĩkana gũkorwo ĩiyũrĩte, gũkũ ĩngĩkĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100 harĩ ageni arĩa marĩkĩtie gwĩkinya. We urge our boat owners and operators to comply with maritime safety regulations and other legislation to ensure public safety. And enough patrols will be taking place both on the water and on foot. Ugitiri wa agendi na arĩa macerete kaunti-inĩ ĩno ũkaigwo mbere rĩu rũhonge rwa kũramata ũgitĩri hũgũrũrũ-inĩ cia iria inene rĩa Indian Ocean rwa Kenya Maritime Authority rũkĩanĩrĩra makinya matiganĩte ma ũgitĩri arĩ nĩ hamwe na kũgirio kwa ũhũthĩri wa njohi hũgũrũrũ-inĩ cia iria, kũgirio ũthambĩri mathaa makĩrũku ma hwaĩ-inĩ, ũndũ ũmwe na kũhũra mĩriũngũ iria-inĩ mahinda kwa mahinda. Time is between 6 a.m. and 6 p.m. in the evening. Whatever activities that might want to be to happen or occur at night, you must seek authorization from the beach management unit. However, you must understand that no alcohol is allowed at the beach. We'll be here to provide first aid support. We are here to do we'll be having some ambulance on standby just in case there's any eventuality that we'll need to do evacuation. Na kuo kaunti-inĩ ya Kilifi gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa GICUAINI anyitĩte rũhonge-inĩ rwa mĩkawa mahoete thirikari kũmerera na kũmaigĩra ũgitĩri makĩria rĩrĩ mĩkawa kaunti-inĩ ĩno yamũkĩrĩte namba nene ya agendi. Mgeni akija hapa asisumbuliwe na mtu yoyote, awe na uhuru wa kufanya kile anaweza fanya. Uhuru kuoga mchana na kutembea bila kutatizwa na mtu, kwa sababu wakati kama wazungu wamekuja, wale wakora ambao hawataki usalama wengi huwa wanakuja baharini. Matongoretio-inĩ Julius Mweni anyitĩte mia ya maugĩte namba nene ya agendi ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩrabatara nyongerera ya maabitha a borithi nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko ciothe cia ũhagũku wa ũgitĩri. Hakikisha kwamba usalama uko wa kutosha ili kwamba tuhakikishe yeyote atakayekuja hapa awe hana wasiwasi wowote wala matatizo yoyote. Kweli usalama ni muhimu, iko haja kubwa. Manake hawa vijana wao wanasafisha bichi, wao wajitafutie riski, waangalie chakula, alafu wao wasimame kuangalia usalama. Na kwa mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa agendi marekinyia na njĩra nene makĩria hakuhĩ na iria rĩa Naivasha, maabitha ũgitĩri nĩ mambĩrĩirie gũtabania mĩriũngũ iria-inĩ rĩrĩ na kũndũ kũngĩ kũrĩa kũrigicĩirie tauni ya Naivasha. Kando na hayo, tuhakikishe maji pia kuna usalama. Ndio maana tuna watu wa Coast Guard leo ndio waende wakajipanga kukuwe na boats 2 au 3 kwa maji ambazo ni za kufanya kuokoa watu. Maya magĩthiaga na mbere ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ maabitha kũrira nyamũ kĩgucĩrĩrio-inĩ kĩa agendi kĩa Hell's Gate thutha wa mũrũthi ũmwe kwĩrĩkana kuma ndia-inĩ cia nyamũ irĩ hakuhĩ rĩu agendi makĩũrio kwĩhũga. Ofisa ambaye anasimamia kule ametoa tahadhari kwamba kuna simba ambaye ameonekana kule, at least alionekana kwamba kuna makanyango yake, inaonekana kuna simba. Wamesema watajaribu kila la wanavyoweza ili kuweza kumshika yule simba. Hadunia kama TV ile torako ni Bataru wa Mwagi.